Mai nikio gituge kia bata muturire-ini kuma o kuria mucii uremi-ini witu urithia wa mahiu ona iganda-ini citu na nikio ithwe haha Kameme TV muthegi wa ruriri ona tugikungwira ati gukorwo tugikenera mwaka mugima umemerekia-ini turakorwo tugitambura ati tutari na mai ona uremi-ini witu gutie handu turathie ni muthenya wa umuthi njereirwo ni ageni kuma county ya Laikipia ndina munini wa governor haha ndina waziri wa mai haha na ndina madam kuma Groots gukorwo kimenya Groots nea nigetha tukorwo tukiaririria uigiririku na mai ma kuigana kurima na gukorwo tukigacira taguo ndakwira ni nditagwo Muciri FM Murimi Digital leke muthenya wa umuthi tukorwo tukiaririria ati ona tugikenera gukorwo tugikungwira mwaka mugima ni turakenera gukorwo ati tafarira ya Kawuka Murimi ni koretwo igikunyitithania na anyiti itemi othe urimi-ini nigetha tukorwo tukiaririria maundu maya tuthereme muhuko ta uria ngwiraga na tukihunie nda nie hwaine wa muthi no nyende twaranirie tondu turagukinyira imwe kwa imwe nigetha tukorwo tukiaririria ona kigomano kihariririo ni thirikari ya county ya Laikipia nigetha gukurehera mai hakuhi nawe okorwo ugaga Laikipia ni kumu muthenya wa umuthi ndirenda gukumenyithia ati twina kihonia o haha tafarira-ini ndenda ungeithie nikaga muno deputy governor mwenyewe na ageni angi aria itakukihota gukinyira ri ngukuhe kanya o ndagika o imwe wambe ugeithie mwiroreri na ukimwire ni happy birthday Kameme TV tugikorwo tukimenya na ngona gwenda njarie na nyenje na waziri haria waziri ndukeithie mwiroreri wa Kameme TV na ukimwire uraigua ate we gukorwo guku tugikungwira birthday ya Kameme na mugeithia eroreri a Kameme TV na happy birthday Kameme TV tondu ni koretwo igikinyira andu na njira iria yagiriire na Kawuka Murimi gakorwo gakimahe mariboti na kuonania mwerekero uria bururi witu wagio ni guthie mwena-ini wa kilimo uguo na andu a Laikipia ndamugeithia muno na happy birthday tugire ithuothe Kameme. Asante sana guku gwa Kawuka Murimi ri tugaga ona gender rule nturumagirira nikio tugire muthenya wa umuthi no kinya tungikorwo nawe tondu ona atumia ntumakuranaga urimi-ini witu gwenda ugeithie mwiroreri witu no mwire Groots ne tondu ni ndaiguire Groots ndauga he acio nao neo mareka ate urimi-ini ndakugeithia mwiroreri wa Kameme njitagwo Frida ndongoragia gikundi gitagwo Groots Kenya na Groots Kenya ni muungano wa ikundi cia atumia aria kuria mashinani na turutaga wira makaunti-ini koguo turi kaunti nyingi no Laikipia ni kaunti twendete na nitugukiaria uhoro wa Laikipia thutha-ini na ndikiuge mutumia uria tukoragwo tukiruta wira nake ukimenye no yo tumagira mai maria mucii-ini koguo mai me hakuhi muno no horo wa atumia na no murimi no yo rakirora uhoro wa irio mucii na njuge ni ngenetio ni Kameme na happy birthday nigukinyiria andu mohoro. Asante Deputy Governor munini wa governor ati twina county yothe haha muthenya wa umuthi gwenda tukorwo tukigeithia mwiroreri no kimwira hihi niki wagiturehera muthenya wa umuthi ndungigetie kirehera mwana ndungigiuka uguo tari na kanyamuka kuma Laikipia ugiturehera birthday mwiroreri wa Kameme ndakugeithia muno na wa mukire ngeithi kuma andu a Laikipia na andu a Laikipia mamukire ngeithi cia deputy governor na governor Ndeitu Muriithi na nyenda kwira andu a Kameme happy birthday tondu nie kira kingenetie muno ni kuigua mwaka mugima muraje ndeto cia urimi mwega nake mugathe president witu Uhuru wa Kenyatta arokira arauga big 4 imwe ni urimi koguo gwiciria ha tukinyeire ni horeri ri na gwenda tukorwo tugiteterithia big 4 na kiuria kia mbere gwenda kiambe githii kwi waziri no nyambe kumenya hihi mutongoria wa bururi akinyita big 4 aronire urimi niguo wa bata makiria hihi county ya Laikipia we ukoragwo rugamirire ki na ni mitaratara iriku mukoretwo mukibanga nigetha gwikinyaniria kioneki giki ni ndugamirire mai maundu maria maturigiceirie na maundu maria maturigiceirie na big 4 nigetha ikinyirike especially maundu ma food security no kinya gukorwo na mai nigetha andu mahote gukuria irio wa keri ni undu wa industrialization industry on a scale nene ndingihoteka gwikika gutari mai universal health care gutingikorwo na universal health care angikorwo sanitation tutikorora wega koguo mwena wa Laikipia ni tura support muno kioneki kia mugathe Uhuru wa Kenyatta na nitwifangite gwikira mitaratara iria igutumia kuonekane mai ma kunywa nigetha andu makorwo na health njega mai ma kurima nigetha gukorwo na food security
na kinya ona iganda twanjie tukorwo na maĩ mangĩhota gũtũma itũra ritũ kana county itũ ikorwo contribute kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri to achieve Big 4. Mbona waziri maundu macio mothe nitugukorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi no nyambe menye kuma kwĩ Madam Frida hihi inyuĩ ta groups nĩ itemi rĩrĩkũ mũkoretwo mũkĩoya nĩgetha gũkorwo tukinyitithania atumia makoretwo magĩtigwo na thutha ũrĩmi-inĩ makoneka ona ta matarĩ na indo na mũno tukirora kũndũ ta kũrĩa gũkoragwo kwĩ arid tugane arid na semi arid no kirora county ya Laikipia nĩ ũĩkaine kũndũ kũingĩ nĩ kũrokorwo na kariũa karĩ haraihu hihi inyuĩ nĩ atĩ mũkorwo mũgĩka nĩgetha mũkorwo mũkĩmarehe hakuhĩ na thendi ũrĩmi-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũrehe atumia aya hamwe nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ ararĩma arĩ wiki ndũngĩteithĩka mũno no rĩrĩa muoka mwĩ gĩkundi hamwe nĩ mũkũhota nginya kuona gĩthomo na nĩkĩo tũmatwaragĩra ũhoro wa ũrĩmi mũigĩrĩrĩku kana kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩega na mũno marĩkia kũrĩma tũkamateithia gwetha mathoko na twaima ũhoro-inĩ wa thoko nĩ tũkoretwo tondũ atumia nĩ mebangire mũno na nĩ makoragwo na nyamũ ici twĩtaga table banking tũgakĩgeria kũ-inject capital nini ikundi-inĩ ici nĩgetha makorwo na mbeca mangĩtũmĩra onokorwo nĩ kũgũra equipment iria ciagĩrĩire gũtũmĩrwo ũrĩmi-inĩ tondũ rĩu tũraiga ũhoro wa modern farming nĩ tumĩte ũrĩmi ũrĩa wana harĩa thutha ũguo wĩra ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta ona kũrĩa Laikipia no maĩ nĩ magĩkoretwo marĩ thĩna harĩa atumia na nĩ tũkĩiguĩte nginya voice-inĩ yao na nĩkĩo tũkenete kũnyitana na county government tondũ ĩna meciria maritũ. County government niĩ no rĩ nikio mweshimiwa haha muthenya umuthi na wagweta undu wa bata muno haha tabarĩra-inĩ tuga nĩ ũrĩmi digital ti maundu o marĩa twakoragwo tũgĩka hihi tatwĩreta Laikipia nĩ maundu marĩkũ maya mũharĩrĩirie magwĩka kana kũrĩma kĩrĩu tuhũthĩre resources iria twĩ nacio no tũcihũthĩre kĩrĩu hihi nĩ maundu marĩkũ mũharĩrĩirie. Ta rĩu ngwĩre mũthikĩrĩria ana mwĩroreri Laikipia ũngĩtwakorora wone nyambe njuge maĩ rĩ toya mũhano wa ngari guti mundu toye ngari ni twaragwo ni beturu kana mutwari kana mukuo na ndenda gukwira maundu maya mothe turagaciria thirikari no yitu bururi uyu witu nginya Big 4 na nginya Laikipia county maĩ nĩ yoru beturu ya gutwarithia economy ya county witu ya Laikipia tondu nigetha urimi ona gũkorwo ri digital kana gũkorwo ri urimi ona hana atia no nginya akorwo nĩ ng'ombe no irinyua maĩ akorwo nĩ mũrĩmi no arĩ habatara gũkorwo na maĩ na ndũngĩhoka mbura tondu mbura mwena wa Laikipia tigana kũrĩa ng'arua kũguraga mbura njega ĩkũkũria mbembe mwena ũyũ ũngĩ wa Laikipia Matanya gũthiĩ gwĩyũmĩrĩria na kũrĩa nginya 100 gũtikorwo na mbura ya kũigana na nĩ tuonire kahinda kaingĩ mũno tukiuga rĩngĩ tũkwenda kũruta andũ a Laikipia gwetagĩrĩra mbembe ũgakũheo mbembe atĩ kwĩna ng'aragu tondu nĩ matũngĩhota gũtobokia marima ma gũkorwo na maĩ na demu cia gũkorwo gũtaha maĩ rĩrĩa kũraura ta rĩu maĩ macio magũcoka mahũthĩrwo na ũrĩmi na maica ma andũ a Laikipia nĩ magũkorwo makĩgacĩra mũno na hau nĩho tũkinyĩire nĩho tũranyitanĩra mbaru na president witũ na nĩ manifesto itũ na governor twaciririe tukiuga atĩ no mũhaka tũtigĩrĩre nĩ tweheria Laikipia kuma harĩa ĩrĩ ikinyuki ikinya rĩmwe harĩ ũhoro wa gũkorwo na maĩ ũrĩa tũngiuga ona twenda gũkorwo tukiuga atĩrĩrĩ twĩna water security kana twĩna water sufficiency otho ndĩngĩgĩkinyanĩra hau koguo rĩ mĩtaratara yothe tũrathondeka rĩ twenda gũtwarithia tukiroraga tuone atĩ o muthenya twakinyuki ikinya towards gukorwo tugikihota kwinyitira maĩ tariu twenda konta mucii wothe ri ukorwo ina maĩ ore igera mambura akoro ni mundu raka broti yake ri ni ikorwo na nyamu ya kuiga maĩ tondu ngitwakorora thingi tuigwa ngano kiro cia Israel andu ni mathie benchmarking ne gwathio na guku Egypt Misiri no rakora ndocio mararima mananathi ni muturare guku supermarket orakora ndocio mararima nginya nyanya ni cirare o ndege-ini ihithwe guku gwitu ri twina tĩri na arĩa kũrĩa nĩ jangwani rĩ katutangĩhota gwĩka ũguo ona twathi ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe mahiũ namo nĩ marenda gũkorwo makĩnyua maĩ ta rĩu harĩ tũtũraga nacio na kũrĩa gwitũ Laikipia itiumaga kĩndũ kĩngĩ tiga maĩ koguo ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩna kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ndeto cia maĩ yako kĩrĩ mweri 17 na mweri 18 mweri ũyũ na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria no gũkorwo tũkĩmera kĩgomano gĩkĩ gĩkũ nĩkĩ magakorwo makĩgĩra na mwĩroreri wakwa mũthenya wa mũthĩ no nyende tũkorwo tũkĩarĩrĩria tũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria aya meha tondũ tũkiugaga gũthua ndongoria ĩgĩkinyagĩra nyeki na itũ no kinya ĩgĩkinyĩre nyeki tondũ atongoria meho kĩoneki mena kĩo hihi we nĩ wĩharĩrĩirie na hwainĩ wa mũthĩ no tũkorwo tũkĩaranĩria Facebook nĩ Kameme TV Kenya ũngĩthiĩ harĩa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya tũkorwo tũkĩaranĩria SMS
SMS code no gukorwo ukindumira ndumiriri na ni gukorwo ngithoma ona thimu ndu gukorwo twikuhingurira nigetha twaranirie twirane hihi ri kwanyu ri ni mutegaga mai kwanyu ri hi no mwende muteithiririo ni thirikari mwina gikundi tutikiaranirie muthenya wa umuthi tondu me haha nigetha magutungatire na ndakwirire ndi magiraga o haria mari magoka haha tukaraniria twakorwo tukiarĩrĩria maundu maya waziri ndenda guka kuri deputy governor ni akorwo akigweta mitaratara ino no hihi no nyende kwamba kumenya statistics ira tukorwo tukiuga utari wa andu tondu tutigege mundu ena ciana ithano ri enda kiruga ngima ya ciana ithano inywe mukoretwo mwina andu taigana kuria na ni andu taigana matari na mai ma kuigana kana hihi inywe ni mukorwo mukiamukira brajiganu ya gukorwo mukihunia county yanyu regio ni kiuria kiu Laikipia kuringana na census iria iriga 2009 twari na mĩciĩ 100,000 na takriban ta 110,000 thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo rĩ mĩciĩ 30,000 no yo yarĩ na maĩ ĩrĩa mangĩtahĩra mũciĩ na ĩyo nĩ mĩnini mũno ũringithanĩtie na national statistics na ũngĩrora Laikipia average ya mbura tũkoragwo na milimita 600 ona gutuika tutingirwo ni ithuĩ andũ arĩa omire mũno Kenya ri ithuĩ enyewe tutingiuga Laikipia atĩ tũrĩ maĩ maitũ itondu maĩ njũĩ nyingĩ ciumĩte Nyĩrĩ ingĩ ikaima Mĩrũ iria ingĩ ikaima Nyandarua ĩyo na ta rũrũ rumĩte harĩa rĩko Borosat rũgera rugacabu Laikipia Samburu rũgathiĩ ũguo kinya Rorian Swamp rĩu andũ aitũ matirĩ na maĩ ũrĩa magĩrĩire maĩ ma kũnyua ona maĩ ma kũrĩma na nikio riu tureciria ni atia tungika Laikipia tukinyithie andu aitu tondu riu andu aria ungiuga onoko ni borehole kana ni damu ye hakuhi no tugire ni ta gicunje kia 50 tu kia population yothe andu 430 aria magiuga ati mathia ta ndagika 5 tu kuona mai na iyo ti kindu kiega tondu turenda ikinye gicunji kia 80 nyakinya gicunji kia 80 ni kuga hari andu 10 hari andu 8 marahota gukinyira mai yini nigetha kioneki gitu ni ati thutha wa miaka 5 hari andu 10 andu 8 ni magakoragwo magitahira mai nyumba thiini kana hau hao nja na hau niho gwenda Madam Frida haha akorwo agituthathaurira hihi nyuita gikundi gitari gia githirikari ni maundu mariku mukorwo mugika nigetha kuhunjia ndumiriri ya kinya kugetha mai tabarira-ini ndukoretwo tukihunjia no inywe mwikuria na ni tukorwo tukiaraniria na arimi aya amwe matimuiguite mukorwo mukimakinyira ate kuhunjia ndumiriri ya ugethi wa mai ni kuraura ona uma kwi gucererwo ni mbura mbura no hihi ni rategwo wega uria kwagirire undu uria mwega ni ati tondu tuikundi-ini na atumia ni meorganize ta ikundi-ini ri kumakinyira ukoragwo uri undu wa raithi muno na ni turamera wira munene wa gikundi gitari gia thirikari ni gukaira thirikari kana githungu tuga advocacy no kiambiriria muno ri ni ithuĩ twambe tuonie thirikari ni ati atwikite kuona kihonia thina-ini uria twinaguo na ni turakira atumia nio matumagira mai maria maingi muno mucii domestic use tondu nio marakihura nguo na mawira maria mothe marutaga ku ona statistics ici waziri arakohe korwo no ateterithie hanini aria marathi gutaha mai ri aingi ao makoragwo mari atumia koguo atumia ni matumagira wira muingi muno na matirarihwo tondu gutiri mundu gukuria na minoga mingi na ni kuga hindu arataha mai ndangiruta wira ungi ati urakimuhe mbeca koguo ni turamahinyiriria muno makorwo makiyukia uhoro wa harvest mai na gikuyu ni kiariganira ugethi wa mai uhoro wa kugura matangi taruo na ikundi-ini icio ciao riria marachanga mbeca magakioya mbeca icio na makagura matangi nigetha riria kwaira ri makageria kugetha mai maria makimatumire kahinda kaiganona na ona utumiri-ini wa mai ati ona mai mayo urahura nguo namo na guthambia indo namo to nginya umaikie na nja kwi undu ungika namo ona okorwo ni nyamu iria twitaga kitchen gardens and farms no utumire mai mau kurima gwenda nyambe gutithĩria hau twambe tukunde mai magethetwo ni mundu ungi nigetha tugiuka kware aikereka ria kere ri tumere kuria tugacemania nigetha twigethere mai maitu mai maria maikurukite ri uria tukwigirira ina tukiaria uhoro wa njira njeru cia kiriu cia kugira mai maria ri tugukorwo haha nigetha na kiuria ri
tutigikorwo tugicokia na mwiroreri wakwa gutire kundu tuthiete ithui tukunywa mai ta ugwa igunda gweta mai maya magethetwo ni mundu ungi hihi we no nguria ni ugethete mai ciana ciaku ri ni uracigethera mai ni tugukorwo tugicokereria twaririe kigomano giki kihariririo nigetha gukorwo kumenyithia uria ungigethera mai uria ungihuthira mai wega wone no ugukorwo ukigia kanyamu muhuko waku na muikari wa Laikipia muthenya wa umuthi ni waku gwenda uhurire thimu unjire wiku nie rumuruti ni njui na mbere we ni ukui gutire mai maingi gwenda twaraniri muthenya wa umuthi twethe kihonia